muthenya umuthi tukoretwo turi haha ni tondu ni kuretanitwo mucemanio wa public participation ni undu wigie maai maya maguku Ngeda na Maragwa na Icagaki na hindi iria turikirie gukinya guku tukorire mirango ni mihinge tondu itanitwo horo-ini ya kanitha murango ni muhinge gwacoka gukona thigari nyingi makiria ma thigari igana rimwe na othe ni armed twakirigwo atiriri mucemanio woka andu mari armed ri na twi public participation ni andu moke meyarie mahene mathina mao na nigetha twagiririe twone wagiriru wa mai twarigwo public participation ya muthemba uyu ri ni ya muthemba gani tondu ithuo tubirivite public participation ikagirwo thiini wa kiharo kana handu muingi ungihota kuiganira no riu ino irehirwo kanitha-ini na kanitha-ini andu matingihota guthii kuo mari othe ino irehirwo horo-ini ya kanitha riu ningi public participation igukorwo igitwarwo kuria borithi mari iyo twiti public participation uguo ni turaregana nayo tukiuga ati ithuo tutingitikania na uhoro turarangirwo ni thigari wathii kwa guoko iguru nigetha uheane mawoni maku ukahurwo ni hari mundu umwe witu wathecwo na kahiu na makiria moguo andu aria me thiini wa public participation iyo ni andu igana rimwe ria 15 na ithuo guku nja twatarwo tweregister twona turi andu magana mana ma 52 aria tutanahota kuingira twakirigwo atiriri undu twarangirwo ni thigari ciina turairi ciina nyamu cia gutuhura ri ni mucemanio wa muthemba gani uyu riu ningi hindi ya andu matua kwaririria kwerwo gukuma mundu umwe Ngeda mundu umwe kundu kuria kungi nigetha ahote kuhena mawoni make tukona mararugamo andu aria maimite wabici ya wa maua ni mekubangitwo uria mekwaria na ithuo waguo ko iguru ukahurwo ikothi ugatugutani ugatarurangirwo nguo ta riu haha ungirora haha hena nguo ndarurange he mundu thutha wakwa mutheca na kahiu na andu acio othe tugukite kuruta mawoni maitu uguo turenda kuga atiriri public participation yaguo ni gwikirwo handu andu othe mekuhota guka koguo tukwenda uturutire wira na ma na kinyi toro nikio twagucagura tondu ni turaigua ngumo yaku haria wikite urutite wira ucio na tukona ni ma ni uratengera kwa ihinda riri rinini uhetwo ni utengerete muno makiria koguo uguo speed iyo thiete nayo ni tugukwihoya uthii na mbere nayo niguo Maragwa maita maingi twana hingi no mikawa Maragwa maita maingi kwana korwo nginya na ikuo ni undu wa maundu ta maya ma mirimu ya korera ni undu wa unyihu wa mai nao ni tugutuika na mai maria turanyua ni magiko koguo muswasko ndugatheke muswasko ndugatheke muswasko akiingatwo koguo nawe warega gukinya makinya maria ithuo turenda onawe gacira no kariku no kau na tutikwenda ni turaiga tondu ni gukoretwo gugicavicwo roni rwa thirikari nene ni undu wa ICICI Bauki Water Project Mwasko wona official handing over yekwo onake ni agiriwo ni gukorwo akiheo agikirwo master mita nigetha onake maai maria maraingira maimanite na ICICI Bauki Water Project roni ruu rukirihwo onake akorwo na patent parcel tondu ni egukorwo onake akiamukira mbeca kumagia na customers ake na kuma kwi project iyo na ucio ngi ni ati ICICI Bauki Water Project e outlet igiri ni twaiga outlet ya keri na ni twacirite twikuria kwa ministry turi nginya waziri na PS na MD wa Mwasko na MD na directors yake ya Mwasko o ũndũ ũmwe na CEO acting wa WASREP Julius Itunga nĩ twoigĩte ICICI tondũ ĩna capacity ga gũkorwo ĩna 24,000 meter cubic per hour ĩngĩmanĩnjwo ũrĩa kwagĩrĩire na ĩcavicwo na ĩrihambĩrĩtĩtwo maĩ macio nĩ maiganu kũingĩra Maragwa na mahutie pati iria ciothe citegũkorwo cikĩhutio nĩ maĩ maya ma Maragwa Bauki Water Project right now ICICI ĩraheana 13,000 meter cubic per hour na maĩ macio magakorwo me manini makĩnyuo nĩ kandara na kĩgumo na nĩkĩo Maragwa ĩkinyagĩrwo nĩ tũĩ tũnini mũno no services ĩngĩkwĩra yagĩrĩirwo na management property ya Bauki Water Project ĩyo na Mwasko nake oe outlet ya kerĩ in the meantime wage construct line wa taithiririo ni thirikari nene tondu ni twetikanirio guo na igitaithiririo ni county nigetha nake ingirie mai ahuthirite outlet ya keri maya manini megukorwo makiingira uria maraingiragio hindi ria kambuni iwe ngirari kuo ni aguo ni gukorwo akiruta kanyamu kanini na Maragwa ni gukorwo riu ehe mai koguo haha twerana na waziri wa mai angikorwo turi na wendo twegutitie
interest cia mithemba yothe in the next 2-3 years maragwa pati ciothe ni cigukosi na mai matheru na tuonage orona ithu turi andu magireire andu marutaga igoti na andu magirwo ni kunywa mai matheru kuringana na ya mai na twititwo ni CC Mary Muthoni Magoci ni undu wa guka ku review boundaries na nigetha muingi wiyarie ni undu wohoro wa uheani wa mai theini wa constituency ya Maragwa na noyo sub county ya Murang'a South boundaries ni imwe na njuge muthenya umuthi ngukite ta muikari wa Maragwa o undu umwe no ngugiukite ta mujumbe urugamireire interest ya muingi ya Maragwa uhoro-ini wigie uthii wa na mbere na no nyende kuga na gucokeria ngatho andu aria moima kuo na nituma andu aingi makiria ya andu 400 aria mekuihurite horweno ni undu wa kuheana mawoni mao tondu uhoro wa mai thiini wa Maragwa ni uhoro umahutagia na uhoro koragwo na ruo ruingi ni undu wa maria magereire tondu ni magereire suffering na minoga meingi ungirora Maragwa sub county ni one of the areas thiini wa county ya Murang'a iria ciri underserved ungirora gicigo-ini kia mai na tukigeria kurora njira iria cingihota gutuma tuhote kuhe andu acio mai na njira iria yagiriire njira imwe ni kurora boundaries kana boundaries ici ni iragiririria andu aria mahote kuona mai na njira iria yagiriire koguo tukirora uhoro wa boundaries ari njira imwe ya gukinyaniria uheani wa mai thiini wa Maragwa sub county ni tuoyaga makinya tofauti na ikinya ria mbere ni gwika public participation twambe tuone andu a Maragwa sub county marauga atia na kuringana na mawoni mao ri boundaries ici ni gitumi kimwe kiria gitumaga mage kuona mai ma kuigana kana kambuni iria ciramahe mai ni itumaga mage kuona mai maria magiriire koguo maundu macio ni tuhotire kurora na matuhe mawoni mao na mawoni macio twamekira in the minutes na mawoni macio nimo megutuhe megutuma tuhote ku make decisions iria ciagiriire thiini wa uheani wa mai thiini wa sub county ya Maragwa mawoni ni maingi ni tofauti no namba nene uria yauga namba nene ungirora wega ni marenda kuheo mai ni water service provider umwe koguo undu ucio ni undu wa maundu maria tukurorerera muno na turore andu aya kungihotekeka atia maheo mai ni water service provider umwe nyuma guku kuma thaa ithatu na gates ciuma wide open nyuma hau geti-ini actually nie ndine nyuma wa mwico kuingira koguo ni nguroraga geti ciuma open up to almost 10 rimwe ni uroraga uria kuhana and for the security of the people inside rimwe ni ukuhingiriria mundu uroka but ti kuhingiriria ndagoke ni kuhingiriria anakaguliwa yes njoke njuge muthenya wa umuthi niguo aikari a Maragwa kuma hindi iria haro icio cia mai ciambiriirie maheo kamweke ga kwiyaria na kwi muthenya kuga uria marenda wigi uhoro wa mai uria mariheagwo mai na moiga kwi muthenya mekwenda one water service provider ikave sub county yothe na sub county ito noyo constituency ito ya Maragwa tukinyire aha by the mwe na ria tukinyire aha the mwe kiru kiambere tukorire gate-ini ni forithi na twakora forithi ni turigirwa tiriri kari ki giguku twareherwo forithi na ni andu moka kuheana mawoni mawoni mundu akiruta aheanaga mawoni moria we arenda na ngoro yake tugukite kuheana mawoni tutigukite gusupport Mswasco kana gusupport Mwasco no tugukaga wanjukorio tiriri ni kamboni iriku ungienda ikuhengere mai thiini wa ngida ni ta muikari wa ngida na ni ta muikari wa ngida
riria ngeririe kwa iguru guo guo kwa iguru gutari mundu ndirumeire ona muheshi mwose wa mau ananiwe ni dinge muru in public andu wake majo ya iguru mahura bara na aria ndarikirio kuhurwo kogo no aba etikira nyambe hurwo wega tondu yo no yokuma mifango yao undu wakeri thini wa kundu gukanithe no ri kwina ithiramu ri yurite haha nja na ithiramu ri ritu ri ona no waikaria guku marago ona koro ti aingiri a kristiano tondu wa mau ni mu kristiano ri ara matenga niki managa kuheo wiyathi niki twethero handu public handu andu magiuko othe andu aguko ithiramu ri othe tutukane tondu kuri na andu ginya ugikuyu guku twero handu tuthini guo tuheana no manyua mai kundu gwitago ngida kogo ni ngwenda kuga kaundu kamwe na njuge ino njira kangata tondu ni we ngurongereria bare ino bare no urenda gutuhura andu a Murang'a South ithu tugukwira tukwirira kamera ini turenda mai tutirenda thakame mwanake atheco na kahiu tondu ona nginya andu akangi magukwa ma grass ndona habire guku ndona andu maumite na kuria rugongo tondu umuthe uma muthenya wa bara nduma muthenya wa andu kuheana mawoni ma uhoro wa mai ni nguga kindu kimona ni ndikuga ndinaguo ona hanini tondu ndakiona mundu uria wa ngutha na ni ndakiona arothe makiguta tondu ni tukoragwo nao guku ni nguga tutingihota guikaraga na njira ya kuintimidate tondu tutire na hinya wa power ni sawa mwina power na mwina besa no ithu na ithu kayo gaitu gutihinde twagathiria nginya ria mugatoya muturage mututware kaburi ni ndio nigu tugakira but ando itu matikahinyiririo twina atongoria ria ngiguku na tukire ni undu wa siringi 50 ka siringi 500 icio murathi kuhengeria andu anyu hau magoka gututhesa na kahuyo na magituhuraga njuka muthenya wa umuthi ngukaga mucemani wa public participation ireretanitwo itanamenyeretanitwo ta tondu ona ni ndimutongoria ndikire mwa opinion leaders na nie ndirahetwo marua no riria njiguire ni njukire na riria ndoka ndamaka muno ndakora andu angida haha marahaha nja wa kanitha wa ngeti majuria niki mweshimiwa waingira tondu niguo makinjitaga niki watutiga atia riu ri nie ndagikora makigiritio merwo matingiingira riu gwatuika mundu wothe winja ndekuingira no nie ndaingira andu angida na icagakira maimanja maima makiria 500 riu twakiru matikuingira twagitikira undu ria ngwenda kuga ni ati ithui turi na kieha muno tondu wa kuigua uhoro wa mwasco niwe gutuhe mai guku nie ndikuga mwasco yae kuheana mai maragwa no ni ngwenda kuririra andu akwa angida ya rugongo tondu mwasco ni ngiheana mai ndingikiria harega koigo primary na angida ina sublocation ikenda abapo sublocation ria ngiheo mai no sublocation igiri tu ya rurago na tiothe na yaga koigo icio nocio ingiheo maĩ nĩ mwasco maĩ marĩa me harĩa ma maragwa damu icagaki tigo taũni ike matingĩheo nginya kĩanjiro-inĩ nĩ mwasco na tondũ nĩ twambĩria nĩ ngũrũgamaga nĩ getha njoe guoko na igũrũ no rĩu onongera guo gwakwa ndĩrageria kuoya ngaigua gũtingĩoeka tondũ wathiĩ kuoya guoko na nĩ ũramenyeka wega wee ndũrĩ mũndũ ũkwaria ũhoro wa mwasco ũkũgũtha guoko gũkagwa niĩ gwakwa kũgũthirwo mwanake ũrĩa njĩrio ndĩmũrie wona wagũtha rĩngĩ niĩ kana we ũmwe witũ nĩ ũkĩrara mocarĩ na ndoya guoko na igũrũ ndanakĩngũtha rĩngĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ĩyo yuma intimidation gũtirĩ mũndũ ũkwaragia against mwasco o tiga thairũ wa ng'endo waria nake akĩaria ekũinainaga nginya maigo tondũ ngundi cia kanua ngundi cia mũtwe magũrũ gũtarũrũo nguo ũguo onake aima intimidated ndarĩ kiugo ngĩhota kwaria kĩrũgamĩrĩre andũ angĩnda nĩngĩra kuga atĩrĩrĩ public participation nĩ thomete katiba nĩ thomete devolutionary decentralization the sovereignty power belongs to the people na gũtingĩtuĩka the people nĩ marigirio gwĩka public participation na gũtuĩkia atĩ kwĩna public participation yekwo gakoigo ngĩnda irio ituĩkagĩra public participation gakoigo icagaki public participation nĩ ĩkagĩrwo harĩa stage taũni thoko na tũtiĩtwo na tũrũgamĩrĩrwo nĩ thigari tondũ ithuĩ tũrĩ andũ eyathi na andũ metĩkĩtie atĩ nĩ tũkũhota kũruta wĩra na njĩra ya wendani matũheire
na ni tukwenda kamera ino yone moko mari iguru nigetha tukigojea the official handing over now that the public has spoken na tumesema hii maneno waziri source ya maji iko support ya national government kupitia kwa earth water na support ya county government na kupeana maragwa lakini nataka kushukuru waziri nao right sababu tulisema it is your constitutional right kupewa maji wajenge hiyo line ya outlet ya pili ile maji inaingia Genda na inaingia Isabeas the source ya maji ile mingi inatoka Nyadarwa na hatujafungiwa na hao ati kwa sababu the source ya maji iko upande wa juu. Until the official had the move which I said nitafuatana nayo kulikia watu wa Kadara hata wao wanapata maji kutoka kwa ICC.